Hello, mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani ũrĩa Ngai arathimaga ciana ciake kũhĩtũkĩra wĩra wa moko mao. Wĩra nĩ kĩrathimo, wĩra ti mũrigo, wĩra ti kĩrumi, aca wĩra nĩ kĩrathimo twaheirwo nĩ Ngai, na nĩ ahĩtĩte na akauga nĩ arĩrathimaga wĩra ũrĩa tũraruta na moko maitũ, tondũ mawĩra marĩa tũrutaga Ngai nĩ akoragwo na itemi thĩinĩ wamo, na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kuona wĩra waku tarĩ kĩrathimo na ũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo, ũkĩmenyaga Ngai nĩ augĩte atĩ nĩ egũtũrathima kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Amen. Ndĩramenya tũthiĩte na mbere kwĩruta maũndũ maingĩ megiĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, na nĩ tuonete nĩ wega tũ avoid mbeca cia na ihenya, njũra narua yũraga narua, na nĩ wega tũmathe maũndũ marĩa tũngĩka twethe mũgate wa thithino witũ ũrĩa maandĩko maratwĩra, tondũ nĩ Ngai wathanire ũguo, nake Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra ũrĩa tũrutĩte. Twetha cia ungumania irĩtũra rĩrĩa tũrĩkorwo tũcibatarĩte mũno makĩria, no tũngĩhoka Ngai tondũ nĩwe ruoro rwa ihiga na ndarĩ hĩndĩ agwaga, twĩna matĩ nĩ egũtũnyitĩrĩra matukũ maitũ me mothe, na nginya ciana iria tugaga nĩo tũrethera Ngai nĩ ekũmagitĩra, nĩ ekũmanyitĩrĩra, na nginya rĩrĩa tũtagakorwo ho nĩ agatuĩka mũmarori. Ngai angĩrotũteithia. Mũthĩ ndĩra tuone wĩra ũrĩa wĩ bata mũno makĩria. Nĩ kũrĩ mawĩra ngũrani ngũrani marutagwo, na nĩ ndĩramenya andũ nĩ magayaga mawĩra na itemi ngũrani ngũrani. Ũkaiga ũyũ nĩ white collar job, wĩra ũrĩa mwega ũrĩhaga wega mũno, hihi ũyũ nĩ wĩra wa amwe nĩ maigaga ithuĩ twĩ hustlers, ũyũ nĩ wĩra informal, igo magĩtwo informal job market, jua kari na maũndũ ta macio, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩrĩte nĩ wĩra ũrĩkũ wa bata mũno makĩria. Wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩ wa bata mũno makĩria, na nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ona ũkĩruta wĩra waku ũkamenyaga kana wĩra ũcio nĩguo wa bata mũno makĩria kana nĩ wĩra ũhana atĩa. I think first of all tũtanambĩrĩria kũrora nĩ wĩra ũrĩkũ wa bata mũno makĩria, ũririkane ũrĩa twaugire atĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na kĩo gitũ tũrĩ aika kana ithuĩ ene no kĩage gũtũteithia Ngai atangĩaga gũtũrathima. Ririkana tũkiuga atĩ ũrĩa ũhandaga ndarĩ bata, ona ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ ndarĩ bata, Ngai ũrĩa ũtũmaga ikũre ũcio nĩwe wĩ bata mũno makĩria. Ũguo no nyende wĩone thĩinĩ wa equation ya wĩra waku ũrĩ itemi rĩnini, na tondũ itemi rĩrĩa rĩnene rĩkoragwo rĩrĩa Ngai. Ngai nĩwe ũdeterminaga outcome ya maũndũ. He mũndũ waigire atĩ angĩkorwo hard work nĩwe ũtũmaga andũ magĩtonge na magĩe na indo, muda nĩwe ngĩrĩ ndongu mũno tondũ nĩ kĩrutaga wĩra mũno, no nĩkĩ kwĩre nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga favor ya Ngai, nĩ gũkoragwo na connection iria Ngai arehaga. Ngai nĩ arĩ itemi inene mũno thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Ũguo nĩyo the first step. Na rĩu wĩra ũrĩa wa bata mũno makĩria kũringana na maandĩko rĩ, nĩ wĩra ũrĩa ũramake sure kana wĩra ũrĩa ũraruta wĩra ũtara sacrifice maũndũ marĩa marĩ ma bata mũno makĩria kĩgongona-inĩ kĩa mĩethere gĩa gwetha mbia. Na story ĩyo nĩ yonekanaga wega mũno kũrĩa mũndũ wetagwo Nehemia. Nehemia arĩ mwaki wa rũthingo rwa Jerusalemu kuma rĩrĩa maumire kũrĩa Babuloni na magĩcoka itũra rĩao rĩa Juda makĩambĩrĩria gwaka thingo cia Jerusalem. Na maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa makaga thingo icio, rũthingo rũu rwatĩkire a record time kana rwakirwo na ihenya mũno, tondũ rwakirwo thĩinĩ wa matukũ 52. Na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, nĩgetha success ĩyo yonekane nĩ kũrĩ na principle Nehemia ahũthĩrire, ĩrĩa we na niĩ my brother na my sister tũngĩhũthĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai nĩ egũtũrathima. Maandĩko matwĩraga atĩ Nehemia aheire o mũndũ ake rũthingo, andũ arĩa makaga rũthingo harĩa harĩ na interest ciake. Ndarutire mũndũ haha akĩmũtigithũkania na famĩlĩ yake, akĩmũtwara na kũrĩa akĩagathinga na kũu, tondũ ndagwaka rũthingo rũu, egwaka rũthingo rũu meciria makĩme divided. Atumire andũ aya marute wĩra harĩa marĩ na interest ciao. Ngũthoma thĩinĩ kũrĩa Nehemia 3 kwambĩrĩria mũrango wa 28 tũgũthoma andũ aigana marutaga wĩra. Ũraigua atĩrĩrĩ, igũrũ wa kĩhingo kĩa mbarathi athĩnjĩri Ngai nĩ macokereirie rũthingo o mũndũ mbere ya nyũmba yake. Kũrigania nao Zadoku mũrũ wa Imeri agĩcokereria rũthingo kũng'ethera nyũmba yake.
kũrigania nake Shemaia mũrũ wa Shekania mũikaria wa kĩhingo kĩa irathĩro nĩwe wacokerie rũthingo rũrĩa rwarũmĩrĩire. Kũrigania nake Hanania mũrũ wa Sheramia na Hunani mũriũ wa gatandatũ wa Zarafu nĩo macokirie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Kũrigania nao Mashurumu mũrũ wa Beraki agĩcokeria rũthingo kũng'ethera harĩa aikaraga. Rũthingo rũu rwakirwo nĩ andũ harĩa marĩ na interest ciao mũno makĩria. Wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra wa kũ-protect family ciao. Ũgĩaka rũthingo nĩgetha protect nyũmba yaku, nĩgetha protect interest ciaku, ũkũruta wĩra ũrĩa wĩ wa bata, na reke ngwĩre attention yaku ti divided, tondũ ũreka ũrĩa ũĩ nĩguo nĩũgũkorwo ũgĩka. Okorwo nĩ kũrĩ wĩra wa bata tũngĩruta, nĩ wĩra wa kũ make sure atĩ mawĩra marĩa tũraruta, my brothers na my sisters, matirahati family citũ. Tũtiraruta mawĩra megũtũma atĩ twĩ busy tũgĩetha mbeca tũrwo nĩ ciana citũ, twĩ busy tũgĩetha mbeca tũrwo nĩ family citũ. Mawĩra macio ona tũkĩruta na kĩo kĩhana atĩa matirathimaga. He bata ũrĩkũ turute mawĩra tũtirakoma ũtukũ na mũthenya tũcoke tũrwo nĩ health itũ? Wethe mbeca icio itigagũteithia tondũ ũgacihũthĩra ũkĩgeria gũthiĩ kũrigita mũrimũ ũrĩa warwarire ũgetha mbeca icio. Ngai angĩro tũteithie tũmenye atĩ wĩra ũrĩa wa bata mũno tũngĩruta nĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ ũratũkenia, na nĩ tũraigua wĩra ũyũ nĩ ũratũrathima, no nĩ ũra protect family citũ, nĩ ũra protect ũgima witũ wa mwĩrĩ, nĩ ũra protect maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Andũ aya tũrerwo atĩrĩrĩ, o mũndũ akaga rũthingo mbere ya nyũmba yake, kũng'ethanĩra na nyũmba yake hakuhĩ. Ona thĩnjĩri Ngai kona ũthome maheirwo mathondeke rũthingo harĩa mbũri ciaikagĩrĩra, tondũ mbũri icio nĩcio makĩhũthagĩra kũruta magongona. Nĩho ũraka rũthingo na nĩ ũtiganĩirie nyũmba yaku, nĩho ũraka rũthingo na ũgima waku wa mwĩrĩ ndũrawĩkĩrĩra, we ndũkomaga ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ ũrĩa ũhang'ire wĩ mĩethere-inĩ. Ngai angĩro tũteithie tũmenye atĩ wĩra ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ wĩra ũrĩa tũraruta, no tũtira compromise family citũ, tũtira compromise ciana citũ, tũtira compromise ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tũreka maũndũ harĩa interest citũ nĩ protected. Wĩra ũrĩa wa bata mũno ũngĩruta nĩ wĩra ũrĩa ũraruta na interest ciaku nĩ protected. Ndũraruta wĩra atĩ nĩgetha wĩ heart family yaku, heart health yaku, acha. Ũraruta wĩra where your interests are protected. Wĩra ũcio no ũkorwo na umithio mũnene, no ũririkana umithio wa wĩra ũrĩa mũnene mũno ũngĩona nĩ ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai, ti ũrĩa umaga kũrĩ mĩethere yaku. Ngai angĩro tũteithia, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno tũngĩruta nĩ kũrora interest citũ, interest cia family citũ, ciana citũ, ona ũgima witũ wa mĩĩrĩ. Andũ aingĩ manaruci family ciao, makaruci ciao, ona amwe makaruci ciana ciao marĩ mĩethere-inĩ, ona marĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Mwathani tũteithie tũtika follow path ĩyo. Tũrĩa watũririkana ibuku rĩa Nehemia atĩ andũ aya makaga rũthingo o harĩa mũndũ arĩ na interest ciake. Ndawĩra my brother na my sister atĩ thĩinĩ wa thingo iria maraka, thĩinĩ wa mawĩra marĩa mararuta, ũmateithie gwaka thingo mekũgitĩra family ciao, ũmateithie gwaka thingo mekũgitĩra athuri ao na atumia ao, mekũgitĩra ciana ciao na mekũgitĩra interest ciao. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa comment ciaku. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. My sister, my brother, I feel indebted. No njugĩre Ngai akũrathime agwĩke wega na agũtuge. Wĩ kĩrathimo, no thiĩ na mbere gwaka rũthingo rwaku, ũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku harĩa interest ciaku irĩ covered. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana, tiria thayo. Thank you.